Ũrĩa ithuothe nĩ tũretĩkĩranirie na maumĩrĩra marĩa maratangathirwo mũthenya wa ira. Wa gatatũ, nĩ ingĩenda gũcokeria thigari citũ ngatho tondũ nĩ irarũgamĩrĩire na iraiga security wega thĩinĩ wa matũra mothe, thĩinĩ wa ituo ciothe cia gũikia kura, kuma rĩrĩa tũrahingũrire ituo nginya rĩrĩa cirahingirwo, ona ũhoro wa gũcabica kura. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ aikari othe a Karau arĩa mareyumĩririe na maranjikĩria kura ciao, njuge Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. No nyende gũcokeria kĩama ngatho, kĩama kĩa UDA nĩ kũhe mweke wa kũhe tigiti ngorwo ngĩhũranĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge gĩa Karau na tigiti wa kĩama kĩa UDA, ũndũ ũmwe na party leader wa kĩama kĩu, His Excellency William Samoei Ruto. Icio nĩ ngatho ingĩ cia mwanya ndĩnacio. Wa mũico nĩ nguga nĩ ngwenda gũ congratulate ũrĩa watuĩkire mũhotani, Douglas Kamau Ngotho, ũrĩa arĩ we mũmbunge mũteure wa constituency itũ ya Karau. Ngwĩre ndĩ ready tũrutithanie wĩra nawe tondũ niĩ wĩra ũrĩa ndĩrendaga kũruta nĩ tũrarĩ kĩnyang'anyĩro-inĩ, ũratuĩka mũhotani, no wĩra nĩ nguga nĩ tũkũrutithania tuone ũrĩa tũngĩhota gũkinyũkithia constituency itũ na mbere twĩ hamwe, tondũ constituency ya Karau nĩ itũ tũrĩ ithuothe. Ngai wa muoyo.